Bishop mwe mutumia nake ndakirutire aturutage ithuĩ arume ngoma arume nĩ twatiganĩirio mũno by the way ona ũngĩũria cibu kũrĩa mwena wa Keno ni twetherwo bishop mwe mutumia na ithuĩ turutage ngoma roho mũru akwĩrirĩria njaga no kokokire kũu Nyai-inĩ na tũtiũĩ twetherwo bishop mutumia ona ithuĩ ni haki yetu sisi kama boy child mutumia mwe bishop nake arutire atupake upako wega ta wega